Gainagera Ngai wakwa, gainagera Ngai wakwa, matuko makwa mothe, ngagocaga Ngai wakwa, ngagocaga Ngai wakwa, ngagocaga Ngai wakwa, matuko makwa mothe, ngarogera Ngai wakwa, ngarogera Ngai wakwa, ngarogera Ngai wakwa, matuko makwa mothe. Cio waku ugitikira kungwira ona itari kiene kirigiriro kiria itari mbere yathumbi utigeire irie tafugaga Jesu Gaga, niwe cio waku, ugitikira kungwira, ona itari kiene, kirigiriro, kiria itari mbere, yathumbira taunjigire, ire tafugaga Mekuru yarika naire mashanenea Eidea Ngai wakwa niye ikanorire kuo Jero eria inya Tweka mudogoria Diego kwioka ona kuri nduma rimwe ni hota eni nagoro neinya dona rugendo rwaraya nagoro neinya nonga igwa mugambo wanje Somoyendi Ukenjera nyumererie Tondu kirie guka Rimwe nihotago Nangoro neinya Kona rugendo rwaraya Nangoro neinya Nongai wabuga Jesu mwenyendi ukenjera nyumererie tondu kirie guka Mekuru yarika naire mashanenea Deithia Ngai wakwa niĩ ikanorire kuo Miria hinya Tweka mudogoria Na undeithie gukwioka Ona kuriduma Niwa kirereirie Hau
rafa-inĩ ũkĩambwo nĩ getha-inĩ ũmbĩno ya muoyo kĩheo kirĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ na wendo ya wĩtĩkio tũrĩkie irĩrĩirie hau mũtharaba-inĩ ũkĩambwo nĩ Ngai-inĩ ũmbĩno ya muoyo kĩheo kirĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ na wendo ya wĩtĩkio tũrĩkie kĩrĩtie Okuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa Thika no rĩrekwo njerũĩria inya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ingũrĩra harĩwe ĩrĩa mbara ene we wa kũhonokia ithambaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa itĩra muoyo wakwa wĩitho wakwa nowe na mũrũ wakwa nowe ikaingatwo harĩwe twoya ũnjĩtĩkĩre niĩ nĩ ngwĩhokete nowe ũteithio wakwa ona mwĩgitio wakwa ũndorerie wega wothe nĩ waku mwanĩri no waku wathani ndanyiyĩrwo njiyũria wega waku Jesũ ndakwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo eruka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tuhoe. Nĩtũkwenda kũgatha mũno Mwathani kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ tondũ watha ciaku iria tũkinyĩirie o mwe witũ na ũgakorwo ĩ hamwe na ithuĩ hĩndĩ ĩyo tũkoretwo twĩcikaro-inĩ citũ o hamwe na mawĩra marĩa tũrutaga ma o mũthenya na rĩu Ngai witũ nĩ watũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Tũtikwenda kuoya ũhoro ũcio oro ũguo Mwathani nĩ tondũ we nĩwe watwarahũra na watũhe hinya na watũhe muoyo na nĩgetha tũke tũgomane hamwe nawe Ngai witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra Ngai witũ gũkorwo wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na Roho waku mũtheru atũcerere o mũndũ ihinda rĩake na nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai witũ matuĩke ma kũgocithia rĩtwa rĩaku. Kũrĩa tumĩte njĩra-inĩ ciaku Mwathani twagũthaitha nĩgetha ũtũcokie kiugo-inĩ gĩaku na nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ ona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Gĩikarani hamwe na ithuĩ na ũtũrathime nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani tũtwahoya. Amen. Thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya karatathi kau ka mbere page 1 Mwathani aroikara na inyuĩ andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩrio nĩ Roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ tũnyitanĩre ũhoro wa riri wake ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake.
tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. Ikaraga ũgĩkaga maũndũ marĩa makenagia Ngai, nake nĩ arĩkũhingagĩria ũrĩa ngoro yaku ĩriragĩria. Ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu, nĩguo agatũrute ũrĩa ekwenda twĩkage, nĩgetha tũthiage na njĩra ciake. Nĩ gũkorwo ũrutani wa Mwathani umaga Zayuni, na Mwathani aragĩria andũ ake, aragia andũ ũhoro wake arĩ Jerusalemu. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku, na nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Rekei tũikare thĩ, na arĩa mekũhota gũturia maru tũturie maru, tumbũrĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ inenaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo nĩ tũhotaga gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathe nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga gwĩka, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatũre mehia maitũ. Tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩrĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake tũrairũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũrĩtũũraga nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, magĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani, rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũrũgame na igũrũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watukire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũhagia na agĩkanĩra hinya, Mwathani Ngai witũ tene na tene. Amen. Twĩtĩkĩre gũikara thĩ nĩgetha tũthomerwo mathomo maitũ marũmanĩrĩire, rĩa mbere na rĩa kerĩ. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere tũrĩkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Atumo. Atumo ĩmwe kwambĩrĩria mũhari wa 6 nginya wa 10. Atumo ĩmwe kwambĩrĩria mũhari wa 6 nginya wa 10, na nĩ ngũthoma. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, makorwo monganĩte hamwe makĩmũria atĩrĩ, Mwathani, ihinda rĩrĩ nĩrĩo gũcokeria Isiraeli ũthamaki wao? Nake akĩmera, ti ũhoro wanyu kũmenya ciathĩ ona kana mahinda marĩa ithe witũ atuĩte na wathani wake mũnene. No nĩ mũrĩheagwo hinya Roho Mũtheru arĩkia gũkinya igũrũ rĩanyu, na mũtuĩke aira akwa o Jerusalemu na Judea guothe na Samaria o kinya ituri ciothe cia thĩ. Na arĩkia kuga maũndũ macio, o mamũcũthĩrĩirie rĩ, akĩambatio igũrũ, na itu rĩkĩmũiyũkia matige kũmuona rĩngĩ. Na rĩrĩa maikarire marorete mũno igũrũ agĩthiĩ rĩ, arũme erĩ makĩrũgama harĩ o mehumbĩte nguo njerũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Kerĩ ĩkuma ibuku rĩa Johana 14 kamwari ka 25 nginyaga 31. Johana 14:25 nginya mũhari wa 31.
nĩ tũgũthoma maũndũ macio ndĩmwĩrĩte tũrĩ ona inyuĩ, no rĩrĩ mũteithia ũcio Roho Mũtheru ũrĩa ũkarekio nĩ Ithe witũ na rĩtwa rĩakwa, we akamũruta maũndũ mothe na akamũririkanagia mohoro mothe marĩa ndanamũhe. Thayũ nĩguo ndamũtigĩire, thayũ wakwa nĩguo ndamũhe, ti ta ũrĩa ũheanagwo nĩ andũ a gũkũ thĩ, ti ũcio ndamũhe. Mũtigatangĩke ngoro kana mũgĩe na guoya. Nĩ mwaigua ũguo ndamwĩra atĩ niĩ nĩ gũthiĩ na nĩ ngũka kũrĩ inyuĩ. Mũngĩnyendete nĩ mũngĩakena, na nĩ ũndũ nĩ ngũthiĩ gwĩ Ithe witũ, amu Ithe witũ nĩ mũnene kũrĩ niĩ, na rĩu nĩ ndamũhe ũhoro ũtanakinya, atĩ nĩguo warĩkia gũkinya mũgetĩkia. Ndigũcoka kwaria ũhoro mũingĩ na inyuĩ, tondũ mũnene wa gũkũ thĩ nĩ egũka, nake rĩ ndarĩ na ũndũ angĩona thĩinĩ wakwa, no rĩrĩ ũgũgĩtuĩka nĩgetha kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩmenye gwĩka. Cia wĩtĩkio wa atũmwo nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, waigĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mũthenya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acithame muona arĩa makuĩte. Ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tũhoe. Oyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Aleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ta ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ gĩcunjĩ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuoheraga matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũkũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe, ũmaheage ũũgĩ waku na kĩhoto, tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciare maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩihũirwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Tũkũnyitanĩra ihoya rĩa mũthenya wa kiumia wa ĩtandatũ hĩndĩ ya kũriũka thĩinĩ wa bulletin citũ. Ngai mwene hinya wothe, kĩo-inĩ kĩa kũhingia wĩra ũrĩa Jesũ atũtũmire tũrute, tũteithagie kũririkana atĩ Jesũ nĩwe tũteithagia na agatũhe mwerekera wa ũtungata, nĩ gũkorwo tũtarĩ na ithuĩ na matarĩ na ũũgĩ. Tũheage wega waku, tũhotage kwĩrina moritũ-inĩ maitũ mothe, na rĩrĩa twatoria twĩnyihagie, nĩguo ngumo ya ũgooci na gĩtĩo ciothe icokage kũrĩ Jesũ mũnene witũ na mũthamaki rĩu ona tene na tene. Amen.
tũikarĩte oro ũguo rwĩmbo rwa namba 30 mabuku maitũ ma nyĩmbo cia kũinĩra Ngai, ihiga rĩa tene ma nĩ ndĩhithe harĩ we. Ihiga rĩa tene ma nĩ ndĩhithe harĩ we, tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku inine wĩhia wothe, ningĩ na hinya waguo wa wĩra makwa mothe matingĩhingia watho, kĩo gĩakwa kĩnene kĩao na maithori itingĩnina wĩhia, nowe wiki wahota, ndirĩ na ihaki niĩ, ngwĩhoka mũtharaba nĩnjaga humba nguo, ndĩ mũhũthũ ndeithagia, ndĩo mwĩhia no ngũthiĩ gĩthima gĩaku there, hingo ĩno ya muoyo ona ĩrĩa ya gũkua, ndariũka na ndakuona mũtua nĩricira, ihiga rĩa tene ma nĩngehitha harĩ we. Tũthiĩ na mbere na kũhoya, tũhoe Ngai nĩgetha atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtigage gwĩtigĩra hinya wa arĩa othe matũthũire, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoe nĩgetha atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũra muoyo, o we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tũtongorie na hinya waku mũne, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ, tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe na ũtũme atĩ twĩkage o maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũthiĩ na mbere na kũhoya, tũhoye nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgethaga kũringana ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, twakũhoya ũtongorie president witũ na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, nĩguo kanitha waku wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoye nĩ ũndũ wa kanitha wa Ngai. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, tĩĩria bishofu waitũ, atungatĩri na andũ othe a kanitha waku hinya wa roho waku mũtheru, nĩgetha maikarage wega, ningĩ nĩgetha magũkenagie ma,
maitagĩrĩria ime rĩa kĩrathimo gĩaku, tũhe maũndũ maya Mwathani, nĩ ũndũ wa mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesũ Kristo. Amen. Tukire ki mbere ya Ngai. Mũndũ agĩe na hĩndĩ ya kwĩra Ngai kaũndũ, nĩ tondũ ũrĩa Ngai agwĩkĩire wiki ĩyo ĩrĩkĩtie kũhĩtũka. Ona twĩtĩkĩre gũcokeria Ngai ngatho, arĩa mararĩ na ciana iria iracokaga macukuru nĩ macokete, na Ngai akaheana ũteithio wa fees na maũndũ marĩa mangĩ matwaranaga na gĩthomo. Ona me kũu Ngai athiĩ na mbere na kũmaririkana na kũmakinyĩria wega wake. Nĩ wega kũririkana cikaro iria tũikaraga estates-inĩ citũ, kũrĩ ona maũndũ marekĩka kuo matarĩ mega. Ngai etĩkĩre kũ-intervene nĩgetha tũikare ta ũrĩa Ngai angĩenda tũikare. Kwĩna issue ya drugs within the estate, ona njohi, nĩ tondũ no tũrona ciana nyingĩ iria rĩu rũcinĩ tene. May God continue to intervene on our behalf. Turirikane arĩa marwarĩte, tukimũririkana Mama Adrian na mwana wake, na acio angĩ makomete nao thibitarĩ. Ngai athiĩ na mbere na kũmaririkana na kũmekĩra hinya, na maũndũ marĩa mangĩ Ngai angĩtũteithia kũririkana mahinda-inĩ ta maya. Tukirĩte ki mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, hinya waku Ngai nũũ ũngĩwĩtirĩrĩria. Ngoro citũ nĩ irahĩahĩa thĩinĩ witũ, nĩ kũmenya atĩ Roho waku e hamwe na ithuĩ tũgĩgũthathaiya. Nĩ kũrĩ andũ tũraririkana meciria-inĩ maitũ, nĩ twamambararia o ũmwe wao harĩwe. Honia arĩa ao arwaru, riũkia arĩa akuũ ngoro-inĩ, cokeria hinya arĩa morĩtwo nĩguo, na arĩa me nduma-inĩ monie ũtheri. We ũkuaga moritũ maitũ mothe na njĩra ya mwanya, na ũgatũma kũũrĩrwo gwitũ kũhingũre mĩeke mĩerũ. Ũgatũma na gĩkeno na thayũ ũrĩa thĩ ĩno ĩtangĩheana. Amũkĩra ngatho, riri na ũgoci rĩu na hingo ciothe. Amen. Tũnyitanĩre ihoya rĩa Kristo. Mũbishofu ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũigĩrie rĩu Mwathani, na ũtũheithie ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra. Na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Macio mothe twakũhoya, ũngĩenda ũtũhingĩrie, tigo gwatha tũgũgwatha, nĩ wendo waku. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũmũhe mweke mũke thĩinĩ wa ibada ĩno ya ũmũthĩ. Maũndũ marĩa twĩna mo no manini na marĩ thĩinĩ wa karatathi gaka twĩnako. Irathi citũ cia moko iria mbagĩrĩria thaa 5:30 service ya gĩthũngũ yathira, na nĩgetha tũkarĩkia service ya gĩkũyũ ĩkĩrĩka. Koguo arĩa marĩ na ciana kana marĩ a kĩrathi kĩu gĩa kũigĩrĩrwo moko, metĩkĩre marore mathaa mau nĩtũcenjetie magathi na mũtaratara ũcio. Ũcio ũngĩ no kũmũririkania atĩ athuri nĩ tũgũcemanagia thutha wa service ya gĩthũngũ ĩyo gũthiaga na mbere, na no tũgũcemania twarĩkia ĩno. Koguo twarĩkia tũgũthiĩ harĩa tenti-inĩ nĩgetha tũmakorere harĩa magũkorwo makinyĩtie, no marathiĩ na mbere na gũcira maũndũ marĩa tũkwendaga gũcira. Tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa wĩrutĩri wanyu kũheana indo cianyu thĩinĩ wa kanitha, na makĩria mũno mĩhothi yanyu ya kwĩyendera, ngatho cianyu icunjĩ cia 10, na nĩ tũkwenda kwĩra Mwathani nĩ wega nĩ tondũ ũguo mũtungatĩte kanitha wake na njĩra ya wĩhokeku. Twĩna karatathi ga kuga kana marũa ma gũtwĩra thengio kuma kũrĩ bamĩrĩ
ya Milka Mwangi kana dada Milka, na arauga nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmũnyitĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa maarĩ na thĩna wa gũtigwo nĩ mwarĩ wa nyina, agĩtwĩra Mwathani athiĩ atũnyitĩrĩire na atwĩkĩte wega nĩ tondũ wa kũmũririkana kahinda kau karĩa mararĩ thĩ na mũkameka wega. Provost wa Cathedral, the very Reverend Stephen Nduati, nĩ atwĩtĩte thĩinĩ wa service yake ya gũtuo kanoni wa kanitha ĩrĩa ĩgakorwo mũthenya wa Thursday, a session day, kũrĩa kanitha-inĩ wa St. Andrews Cathedral, arĩa mũkahota gũkorwo hamwe nake. Mwathani amũrathime. Harĩ family ya mũndũ gwĩtwo Mr. and Mrs. John Mwangi Kamau kana engineer, arauga nĩ thengio nĩ tondũ wa kũrũgama nake hĩndĩ ĩrĩa mũciari wake arahurũkĩtio nĩ Mwathani. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Twakinya hau, ndiũ kana twĩna mũndũ ũkĩte gũthoma na ithuĩ rĩa mbere rĩrĩa akorwo na ithuĩ hĩndĩ ĩngĩ, agĩkorwo wĩ hau no ũrũgame. Please, kama umekuja kuabudu nasi ikiwa ni siku yako ya kwanza, tunakuomba usimame. Thank you kwe Ngai tumahũrĩre ndiruhĩ. Thank you. Nĩtũkwenda kũmũnyita ũgeni, mũikare ũguo mũrũgamĩte, kũrĩ mũndũ gũka amũgeithie na nĩgetha amwĩre mũthiĩre ũrĩa tũthiaga naguo gũkũ, na nĩtũĩ angĩkorwo mwĩthĩka gũikara, ũũ nĩguo kanitha wanyu. Service ya Gĩkũyũ nĩyo ĩno ĩrathiĩ na mbere yambagĩrĩria thaa 5:30, kũrĩ service ya Gĩthũngũ yanjagia thaa 3:30 ĩgathira thaa 5:15, kũrĩ service ya youth yambagia thaa 2:15 ĩgathira thaa 3:15, na kũrĩ service ya gĩathĩ ya Gĩthweri thaa 1 ĩgakinyia nginya thaa 3. Mũtwandĩkĩre karatathi kau ke hau na tũkũhota kũmũkinyĩra ũrĩa Mwathani akũmũteithia. Na angĩkorwo by any chance ti gũikara mũgũikara gũkũ, mũtware ngeithi citũ kanitha ũrĩa mũthomaga. Mwathani amũrathime na mwĩke wega na mũtongorie nĩ tondũ wa gũka gũkorwo hamwe na ithuĩ. Tuwapigie makofi. Andũ arĩa maheanĩte icunjĩ cia 10 wiki ĩyo ĩhĩtũkĩte kũgerera M-Pesa paybill number ĩrĩa ĩrĩ harĩa rũthingo-inĩ 834868, na no wega tũmĩkĩre thimũ-inĩ citũ nĩgetha rĩrĩa mũndũ abatara gũtithe ona kũrĩ gatagatĩ-inĩ ka week, no gũka tũgoka kũhoya nake mũthenya ũrĩa wa Sunday. Ona ũngĩũka weekdays ũhurutĩte tithe yaku kana ũbataire mahoya mangĩ mothe, to nginya ũkorwo nĩ kũruta ũraruta indo ciaku, Mwathani nĩetĩkagĩra tũhoe hamwe ũrĩa agũtũtongoria. Koguo angĩkorwo nĩ wĩharĩirie kũruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũmũthĩ kana nĩũrutĩte wiki ĩyo ĩhĩtũkĩte, Mwathani nĩagwĩkĩte wega. Tũkũhoya ũke haha nĩgetha tũrinyitanĩre thĩinĩ wa mahoya ũrĩa Mwathani agũtũteithia. Tigeriganĩrwo gũcoka haha, mandirikanĩire kuga nĩ wega. Imanueli Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Tigeriganĩrwo gũcoka haha, mandirikanĩire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Imathaithana marĩa ndanagũthana, ĩyo ngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku. Wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ, ũguo ndianatuĩka ngĩkĩriga harĩwe. Gũcoka Ekeni tũhoe. Twagũcokeria ngatho ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ wa mwarĩ ithe witũ ũturĩtie maru hamwe na ithuĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ, ona arĩa marutĩte indo ciao thikũ ihĩtũkĩte kũgerera paybill, ona arĩa marĩ na itanya rĩa gwĩka ũguo matukũ magũka. Ũmarathime na ũmeke wega, na nĩgetha kĩrathimo kĩrĩa gĩaku gĩtaumagwo thutha nĩ kĩega gĩtwaranage nao hĩndĩ ciothe. Gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa kĩarehwo nĩ mwarĩ ithe witũ na arĩa angĩ thĩinĩ wa kanitha waku mũthenya wa ũmũthĩ kĩrotuĩka kĩrathimo kũrĩ kanitha waku, na gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100 kĩa indo iria ciatigwo thĩinĩ wa ũramati wa andũ aitũ ona cio ituĩke kĩrathimo kũrĩo. Twakũhoya wĩra wao ũthereme, wĩra wa moko mao ũingĩhe, na nĩgetha irathimo ciaku Mwathani itwaranage nao na itwaranage na families icio. Twamanengera na moko-inĩ maku na nĩgetha tũrathime hamwe nao nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo
mwathani na mukia witu Ngai akurathime na murathime inyuothe. Atumia aria othe mari mothers aciari rugamai. Mothers wote ambao tuko kwa kanisa tusimame. Mothers wasimame. Haya, athuri ukani kirathe uka na macharia ukona wewe ni waguteithia mwena arabani wewe ikaro hau. Athuri ukani wazee wale wako kwa kanisa kujeni. Wazee kujeni. Athuri othe athuri ukai othe. Umuthi ni Mother's Day, tukwenda kumwira happy Mother's Day na tumwire ni tumwendete tukorwo muri aciari muri atumia ega na mwathani amurathime na mwike wega. Tukumuinira rwimbo muthe ithu tukumuinira rwimbo rwithu tugutongoria na nithu tukumuinira tondu muri atumia a bata na atumia a goro ni tuthieni na mbere. Tumia oriangada angionekano hii amuthogora wake ni munene niukirite nduru iria ndune koganisha kugenania naguo thaka ni watuhu ende mutumia mwetigeri Jehova iwe ngatha kuna muthuri we ni amwihokete muthuri we ni akuraine amwiraga tumia ngatha ni aingi nowe ni umakirite othe koganisha kuenania naguo thaka ni watuhu ende mutumia mwetigeri Jehova ngatha kuna rucine tene okiraga kuri utuko akaruga akagagura andu ake othe mutumia ucio ngatha koganisha kuenania naguo thaka ni watuhu indi mutumia mwetigeri Jehova niwe ngatha kuna niarikio niatumaga niaroraga nyumba yake ndariagira irio ciake oguta mutumia ucio ngatha koganisha kuenania naguo thaka ni watuhu ende mutumia mwetigeri Jehova niwe ngatha kuna. Haya, turugamite uguo umuthi turamuhe nginya mahua riu nimo turoe haha twina ithe wa mwaniki na nigetha turugamite uguo tukumuhe mahua makwira ni tumwendete na mukureherwo ni athuri aya o kuria muri na ni ndongoretie mutumia ni mutugi na ni aritha kuri athini na aria thiniku ciana ciake ciugaga arathimwo maitu uro rathimagwo ngoganisha kuenania naguo thaka ni watuhu
ende mutumia mwetigeri Jehova gatha kona aciari no mahe mundu magai mothe mathino no mutumia mugerekereri ucio oima gakwi Ngai ngoga nicia kuhenania naguo thaka ni watuhu ende mutumia mwetigeri Jehova niwe gatha kona. Cokai athuri tutikurikitie tumahorera niruhe magicokaga cokani athuri o haha tumahorera niruhe ngoga nicia kuhenania naguo thaka ni watuhu ende mutumia mwetigeri Jehova niwe gatha kona. athuri aya makuoya moko na iguru nigetha tuhoe tuge murathimwo ni gutuika atumia ega tukuoya moko na iguru ithuothe athuri turugamite haha nigetha tuhoe. Twagucokeria ngatho ithe witu mwene hinya wothe ni tondu wa ndungata ici ciaku ici urehete thiini wa nyumba yaku mari atumia ukamahe ciana amwe cia gwiciarira angi cia ku adopt angi ona magatuika kuriteithio kuri ciana mateciarire o ene twakuhoya ati twirwo marathimite no mekite wega no turanagie nao matuku mothe ma mioyo yao turamanengera kuri mothe nigetha marathimage hindi ria makumaga na magithii na magicoka ciana cia uciaro wao ucirathime kuria guothe marithiaga mwathani makarathimagwo niwe na magatherema atibia no twamahoera matuko maingi nigetha mone ciana cia ciana ciao na mone irathimo ingi nyingi igukana na gutuika kwao atumia twakibeteria wega waku na nigetha turanagie nao thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Cia kuhenania naguo thaka ni watuhu ende mutumia mwetigeri Jehova niwe gatha ku. Thank you muno. Thank you Tuketi. Praise and worship team. Gwiciria ni kahinda kanyu riu nigetha mututware mbere ya mwathani nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Mwathani agocwo. Amen. Niturugame itugoce mwathani. Tukobina kumwira maundu ni mega tondu ni arathamaka ona miturire-ini itu. Tupigie Bwana Yesu makofi. Things already better when the Lord is on the throne. Things already better. Things already better. Things already better. Just again,
studio tupe sauti kwa mic. Munana gai, we munana, we munana gai, we munana, we munana gai, we munana, we munana gai, we munana, hey, we munana gai, we munana, gai, we munana, we munana gai, we munana, we munana gai, we munana. We motugi Jesu, we motugi Jesu, we motugi Jesu, we motugi Jesu, we motugi. Ni wabaradio gai, wabaradio gai, wabaradio gai, wabaradio gai. Twagotea Jesu, twagotea Jesu, twagotea Jesu, twagotea Jesu, twagotea. Chikaraga jodere ngedombe, akwajaro enari moike, toretomo mamesho dereinie, makiwate no tani moike. Deviaga, deveino, egaoyaga, deveino, kakenaga, deveino, etodonewa, motoga yama, Jesuarola, tomona canila, ekana, deveino, akeraide, nena shokianato, moreria, ya, Deviaga, deveino, egaoyaga, deveino, kakenaga, deveino, etomunewa, motoga yama, idalere, negoshovere, ejabashita, iliashamadani, ikeroa, namare chagare, matige otake, Deviaga, egaoyaga, deveino, kakenaga, deveino, etodonewa, motoga yawamba. Makofi. Jehova mwadhani kumokea bereria, lewatiganeria ndungata ciaku, yomagitagĩra na tani mũingĩ, mbona ũgacira gũcokerera. Jehova mwathani kumokea bereria, ndũrĩwatiganĩria ndungata ciaku, yomagitagĩra na tani mũingĩ, kumona ũgacira gũcokerera, kumona ũgacira gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambarũkĩtie moko igũrũ rĩao, kumona ũgacira gũcokerera. Rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, etagwo Jehova mũnene wa hinya, arĩa wĩtongoreirie matiotagwo, kumona ũgacira gũcokerera, kumona ũgacira gũcokerera. Rĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambarũkĩtie moko igũrũ rĩao, kumona ũgacira gũcokerera, kumona ũgacira gũcokerera. Rĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambarũkĩtie moko igũrũ rĩao, kumona ũgacira gũcokerera. Anyita Mwathani na makĩmũraga, mũthenya wetatũ nĩwamũriũkirie, akiuma kũrĩa kũrotani mũingĩ, kumona ũgacira gũcokerera, kumona ũgacira gũcokerera. Rĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambarũkĩtie
kahinda kega agwĩtwara mbere ya Ngai tũmwĩre nĩ agĩrĩire nake nĩ Ngai ũtahotagwo ndacenjagia tene na tene atũraga arĩ o Ngai ke nĩ mwĩhokeku na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũtĩa nĩ twanenehia rĩtwa rĩaku mũthamaki mwega amũkĩra ngumo na ũgooci we wĩ Ngai nĩ wagĩrĩire mahinda maya mũthamaki mwega nĩ twanenehia rĩtwa rĩaku tũkiuga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jehova Ngai we nĩ wambararĩtio igũrũ rĩa maũndũ mothe mũthamaki ũrĩ tha gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki mwega amũkĩra ngumo na ũgooci mũthamaki nĩ ũgegetie ngoro citũ Jehova Ngai twagũtĩa na twambararia rĩtwa rĩaku nĩ amu Ngai wa magegania we Ngai wĩkaga maũndũ ma ũtugi nĩ twanenehia rĩtwa rĩaku we nĩ wambararĩte igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai twagũtĩa na twambararia rĩtwa rĩaku mũthamaki Jehova kĩhoti wa mothe ũnene waku nĩ wa kũgegania ndũrĩrĩ ciothe nĩkũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩa we mũtheru kĩhoti wa mothe ũnene waku nĩ wa kũgegania ndũrĩrĩ ciothe nĩkũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩa we nĩndagũtĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩa na kũinamĩrĩra we mũtheru Ngai mwega na mũtugi nĩ twatĩa na twambararia rĩtwa rĩaku tũkiuga gũtirĩ Ngai ũhana tawe wewe mũnene wewe Ngai mũtugi na gũtirĩ ũngĩ ũngĩhananio nawe mũthamaki mwega twambararia moko maitũ tũkiuga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe nĩ twagũtĩa nyũmba-inĩ yaku mũthamaki ũrĩ tha nĩ ũtĩkĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova Ngai we wambararĩtio igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ twĩnyihia rĩtwa rĩaku amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ amu gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe we wĩkaga maũndũ ma kũgegania nĩ twagũtĩa mũthamaki ũrĩ tha amũkĩra ngumo na ũgooci gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe we wĩ mũthingu we wĩ Ngai ũtwendete na we wĩ Ngai ũtwĩkaga maũndũ manene ma ũtugi twakwenda twagũtĩa Jehova Ngai nĩ wambararĩtio igũrũ mũno gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ wĩkaga maũndũ ma ũtugi ta maku Jehova amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku in the mighty name of Jesus we pray amen no rĩrĩ mũteithia o ũcio roho mũtheru ũrĩa ũkarekio nĩ ithe witũ na rĩtwa rĩakwa we akamũruta maũndũ mothe na amũririkanagie mohoro mothe marĩa ndanamũhe rekei tũhoe
Mwathani turirikanagie maundu maria kugera roho mutheru ukwenda turirikane na kugera kwa wira uria utuhete wa kuruta twikitwo hinya ni roho waku mutheru utuhuthereire ta ndungata ciaku ria tukwaria kiugo giaku na makiria muno gatwikagira hinya riria ithuĩ ta andu aku tunganaga thiini wa nyumba yaku nigetha tuigue kuma kuri we andu aya maikarite thiini wa kanitha metereire kuigua uria we mugambo waku ukwenda uhane na nikio ndeneana kuri we nigetha undeithie ni undu wa Yesu Kristo muhonokia witu. Tuketi na tupigie praise and worship makofi tumahurire ni ruhe na tuhurire Ngai ruhe ni tondu wa gutwitikira tuke ha muthenya wa umuthi. Nundu wa ageni njitagwo John Kevisho. Yesu Kristo ni mwathana muhonokia wa ngoro yakwa na kwa kahinda gaka ndiratungata thiini wa parish ino ya St Monica Mugumo-ini. Wiki ino kana wiki icio hitukite na mweri uyu tukoretwo tukirora maundu ma uria roho mutheru atwikaga muteithia thiini wa miturire itu na makiria muno aria atuteithagia nigetha tuhote guikara turugamite wega ta Kristiano. No makiria muno muthenya wa umuthi na wiki ino tukwaria uhoro wa uria roho mutheru arutaga wira thiini witu na nigetha atuteithie ithuĩ Kristiano nigetha rugendo ruru ruhote guthie na mbere. Roho mutheru wa Ngai ni Ngai we mwene. Na hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo ararĩria arutwo ake na akamera ati nĩ akũmahe mateithia na nigetha mahote kũririkanaga maũndũ marĩa mothe ariugaga kana anamera, nĩ kũmaririkania aramaririkania uhoro wa atĩ roho mutheru nĩ mũteithĩrĩria wao thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao ya ũkristiano. Roho mutheru thĩinĩ wa maandĩko maingĩ uhoro wa Ngai roho mutheru ũtaũragwo na maũndũ maingĩ. Ũtaragwo na ũgataũrwo ta mũteithia, ũgataũrwo ta wakiri witũ wa gũtũciragĩrĩra, ũgataũragwo ta mũheani thayũ na ũgataũragwo ta mũheani ũũgĩ ũrĩa ũheanaga ũũgĩ wake kũrĩ acirika kana Kristiano. Na nĩkĩo Jesu Kristo ona akiumagara nĩ augĩte na akĩra arutwo ake atĩ nĩ makabatara mũmateithia. Tukwenda kũrora maũndũ marĩa roho mutheru arutaga wĩra thĩinĩ witũ namo, na wa mbere nĩ gũtuĩka mũteithia thĩinĩ wa ngoro itũ. Kana nĩ kũrĩ hĩndĩ ũrĩ wekira ũgeciria ũhoro wa kiugo mũteithia nĩ kuuga atĩa, mũteithia nĩ kuuga atĩa. Ingĩthiĩ kũgwa ngiuma haha mũndũ ũrĩa ũngĩnyitĩra nĩ kũndeithia angĩkorwo akĩndeithia. Na maita maingĩ ithuĩ tũrĩ andũ nĩ tũragwo nĩ hinya na tũbataraga mũndũ ũgũtũteithĩrĩria nigetha tũhote gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre itũ. Na roho mutheru wa Ngai arataũrwo ta mũteithia ũcio tũteithagia nigetha maũndũ maitũ mahote kũgacĩra na kũrĩa tũngĩũrwo nĩ hinya tutikorwo nĩ hinya nĩ tondũ twĩna mũtũteithia ũratũnyitĩrĩra na agatwĩkĩra hinya. Thĩinĩ wa service ĩyo ngĩtuma nayo ya Gĩthũngũ nĩngugĩte atĩ ũhoro wa roho wa Ngai mutheru nĩ ũhoro ũtaũragwo na njĩra citiganĩte imwe cia kũhĩtithia andũ na njĩra nene. Na nĩkĩo ngugaga mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ wega ithuĩ tũmenyage atĩ hĩndĩ ĩrĩa twetĩkirie na tũkĩbatithio na Mwathani agĩtũma ithuĩ tutuĩke amenyi a ũhoro wake wa ma no ũrĩa twanyitire na tũgĩkĩrwo roho mutheru thĩinĩ witũ. Na rĩmwe ithuĩ tũrĩ acirika nĩ tũthiaga tũkĩũragwo nĩ hinya, na nĩ kawaida ya mũndũ o wothe kũũrwo nĩ hinya nĩ tondũ rũgendo no rũritũhaga. Na ndĩnama ona ndũngĩrũgama haha ithuĩ othe twĩtĩkĩrie mũndũ oe kameme gaka atwĩre kũrĩa aritũhĩirwo, twaya kũmaka nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ maritũhĩirwo. Andũ maritũhĩirwo nĩ tondũ wa ũrĩa ciana ciao imaremereire. Amwe maritũhĩirwo nĩ tondũ wa ũrĩa athuri ao mamaremereire. Amwe maritũhĩirwo nĩ tondũ wa atumia ao arĩa mamaremereire. Amwe maritũhĩirwo tondũ nĩ maremereirwo nĩ wĩra wao, biacara ciao itiagĩrĩte. Amwe maritũhĩirwo nĩ tondũ ũtungata wao nĩ ũritũhĩte. Amwe maritũhĩirwo nĩ tondũ wa magoti ũrĩa bũrũri ũtariĩ na ũrĩa bũrũri ũhana. Twĩna njĩra nyingĩ mũno ithuĩ tũritũhĩirwo. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũroka haha tũkauga roho mutheru okĩte na nigetha atuĩka mũtũteithia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ĩrĩa ĩritũhaga hĩndĩ ĩmwe. Ukithoma chapter 15 na 16 ya Injili ya Mũthure Johana iratũririkania ũhoro wa harĩa Jesu Kristo akwarĩtie
akiaria horo wa muhari wa 26 murango wa 14 akiuga ati roho mutheru wa gutumurega aturirikanagie maundu maria tukubatara ithu gukorwo tukiririkanaga maria aturirikanitie na atwirite. Na ni wega tuli andu a Ngai guikaraga tukiririkanaga maundu maria Ngai endaga ithu turirikane. Ni twabatithirio niguo maundu mariko tweranire hindi ya twabatithirio twaigireirwo moko niguo ni wega kuririkana maundu mau tweranire. Ni twekire kihiko thiini wa kanitha niguo ni maundu mariko tweranire riria twekire kihiko thiini wa kanitha. Ni twamurirwo matha ni maundu mariko tweranire. Ni twatwikire leaders kuri maundu tweranire. Ni twatwikire atungatiri kuri maundu tweranire. Amwe ni matwikire a bishop kuri maundu meranire. Angi ni mandikirwo wira kundu na makihitithio. Angi ni matwikire atongoria makioya Bible makihita kana Quran kana kiria moire na makihita na makiuga maundu mau ni mari mekaga. Roho wa Ngai aratwira rucini kana meraho umuthi ariho nigetha aturirikanagie na nigetha rugendo ruru rwitu kaga kuhutha. Arerwo atiriri ni wakiri witu wa gutuciragirira ni mututeithia ni mundu wa gutuheaga ciugo cia gutumiriria ni roho wa Ngai uri tuheaga maundu mau. Na rimwe ni ngugite ha thiini wa service iyo ingi ndikana inyu ni mundu mwana cemani na mundu agakwira ni ndi wa kanitha cia kiroho. And I was trying to correct this jugi atiriri kanitha ya kiroho niyo uri thiini wayo ni tondu thiini wa kanitha wa Anglican ona kanitha iria ingi cire mitaratara ya gwitikia Ngai ithe na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ithuothe ni twaihuriirwo na Roho Mutheru hindi iria twetikirie na hindi iria twabatithirio na hindi iria twekeirwo maundu maria mangi maingi twekeirwo thiini wa kanitha wa Mwathani. Na ni wega andu a Ngai kuogaga gwitikagira gutukanio tutigetikagira gutukanio. Rimwe twikoraga thiini wa mix ni cietio mix cia maundu matari na njira. Roho wa Ngai ti roho wa Ngai wa confusion. Roho wa Ngai ari mibango. Roho wa Ngai ni a spirit of order. Ti ati wanegena muno waugiriria na hinya ati niwe na roho wa Ngai. Ti ati wahutia andu angi makihuraga andu mitego kanitha-ini nigetha magwete acio nio mari na roho wa Ngai. No sarakazi na vituko. Roho wa Ngai ni roho wa mibango. Na tondu murona ngigweta uguo mukaigua ta mugutheka andu manathie nginya makahurwo ngundi thi mutionete ukahurwo ngundi ati ni roho rekirwo roho anako na ni gutukanio ratukanio unachanganywa unawekwa pepo mbaya. Roho wa Ngai yokaga na mutaratara. Roho wa Ngai ni roho wa mutaratara. Kula andu nginya mekaga andu vituko nigetha matuike ni maroneka nio mari na roho ria muingi. Roho wa Ngai ni roho wa mutaratara. Araturirikania atiriri kugerera maandiko ati we ni kwibanga bangite na akona maundu maria marabatara guikara mundu wa Ngai akiririkanagio ati roho wa Ngai tu wa gwika maundu oneke ni roho wa Ngai wa gutubundithagia na gutuheaga hinya na gutuheaga ugi na gututara na gututeithia hindi tuguikara thabari no itu ya ukristiano. Roho wa Ngai ni roho wa Ngai wa gutwehereria mathina na ucaitani na maundu maingi ma mehia maria mari kuo ma gututukania na gutwira maundu maria matagiriire. Roho wa Ngai ti roho wa maheni. Aregani ndimwire andu a Ngai na rimwe ni muwe ona kura guthie gukanitha kungi turaigwa gukigwetwo na gutagotira tukigweta muno tondu na ti wathi gukorwo gukigwetwo kubwe gugakua andu aitu magakua tarurani wa Ngai mundu kanyita andu akoraga andu magana no kanitha na amwe mauma guku na makaihurire mathia kuga ni kuihurirerio tondu magutingiarite ti thina ti witu ni waku we ni wotingiarite ti ithue ithuĩ tũrĩa ihũrĩrĩrie nĩ roho wa Ngai ũrĩa wa ma. We nĩ ũtarakinyĩrĩria nĩ ũtathomaga ciugo cia Ngai wega. Thoma wega ndũgũtukanio. Ũkangwatanĩro iria ciaragia kiugo kĩa ma kĩa Ngai. Thoma ibuku rĩa Ngai. Thoma maũndũ marĩa wathomithirio rĩrĩa watuĩkire mũkristiano. Na tũgũcokia maũndũ mau ma tene ngona gũkũ tondũ rĩrĩ. Ona rĩmwe tũgĩka maũndũ tũreka maũndũ o gwĩka tu. Mundu renda kubatithĩrio mwana no ndu
no kibatithio niki ona kila ngimurie kibatithagio niki ndoi ani okurugama ehiteuge ni ugwitikira kuya mihitwe no hando hini hacia na ici ni ngwitikira niki urehita ndwike maundu maria uwi mate mwathani ni agutongoretie gwika maundu maingi makahitana roho wa Ngai ti roho wa maheni roho wa Ngai ni wa gutweheraniria na mehia na maundu maria mangiuka gututhukia ithu turi ciana ni maingi ndikano ni ndagithire social media tondu kimiendete muno no thiaga riu tondu tukule maundu turionaga kuri mundu urathitangitwo thiini wa bururi uyu ati ni atumite andu mafast makerwo matige irio marie makue mathi makone mwathani ona nduravatara vasi igiri cia hukwira mau ni maheni because the Bible is clear our body is the temple of the Lord ugithaka na temple ya Ngai wiki atia you know ocio rera andu mehinge makue mone mwathani ndikana we ni ugakirigia akionie mwathani aria othe makua tondu reonire ate handu thiini wa social media kiuga ati ndaraheo irio njiganu thiini wa cell kirimo kia mundu ukarumirira mundu tondu ni utingiarire kiroho and sorry ni kuga wakiga tondu ni wakiga twaka twakuhunjiria twaka twathoma twakuhe giathi no gacoka kauma mundu thutha guku gutire mundu ngika undu tocio roho wa Ngai ni wa gututeithia gukinyanagira na kuragira maundu maria mari ma maheni we are able to discern gukurana ni tondu ithu ni twihandite wega kiugo-ini kia Ngai na twina mana ti theru ati ithu kira tubondithitio ni Ngai na kiri maundu maria gituthomithitie ni maundu gutari mundu ungihota kumakana inspired by the Holy Spirit ciugo ici kiandikwo na ni Ngai we mwene waciheanire koguo ndirabatara mundu wa maheni oke aciikire hinya arabatara we uri mucirika wa ACK and Monica uke ocithome no taukirwo na weheranirwo na maundu maria mangigwikira kana magutware thiini wa mehia roho wa Ngai ni roho wa Ngai wa kuguuraniria andu ake na kumahe ugi na hinya nigetha makahotaga gwitiria nditi cia Saitani na maundu mangi mokaga maihuukanio maria mokaga makahura andu aria aitu maria Ngai na makeheria andu acio thiini wa wega wa Ngai no Ngai aguragiria andu ake maundu tondu ni Ngai wa ciiraniro ni Ngai wa ma na meraga kuringana na uria moragia ndiria twambiriirie mwaka haha twarehire mabataro maitu na tukimekira thiini wa altar ya Ngai na tukihoya na ni ahingagia Ngai ni marandegire ni makue mothe ni mahinga about half kone review to gwikaga marerire mwathani na ngirugama na ngimwira na by the way agikorwo ndu itikitie tigana na guo view ari mutungatiri rokire haita godo njira na hujera uga atiriri it is either God is first or he is not God either Ngai akorwo niwe wa mbere kana tiwe Ngai koguo ndukumutukania akorwo ukwenda guikara mwena ucio ngiikara akorwo kwenda guthie kuragurirwo kana gwikirwo maundu mau mangithie wikirwo tiga gukorwo gutukania na maya ni maguguthukia ona ungikiria ngwaci uria nduma uria mianga uria matume ma mboco ucoke uria mboco nda yaku ndingiikara wega uguo no guo Ngai aratwira ati ni Ngai wa kuguuraniria na nioi maundu thiini ria wa mbere murango wa keri muhari wa 10 nginya wa 11 irauga atiriri irauga ati gutire mundu ungihota kumenya meciria ma Ngai tiga roho wa Ngai ti mundu that is what the Bible says Ngai nowe uwe roho wa Ngai no ngota gukuraniria maundu maria mari ma Ngai Ngai ni aguranagiria na ndarabatara gutinda agiteterwo ndarabatara gutinda akianirirwo ni andu ndarabatara gutinda tukionio sarakasi ni tondu ni Ngai wa ma ni aiguranagiria na ni aguragia meciria make kuri andu na maitho make na maundu make aguragiria andu ake tondu ni amendete ndurabatara gutinda ugithi guthoma uguo ni mundu gwitagwo palm reading ndio githungu njarinde no niguo njigua gwitwo riu ri
wathoma guoko ni mundu ni wakumbire uria wekirire moko maku raini kana agika uria ekire ni yekire niki. And I'm speaking this with a lot of authority because ni uru andu aitu guteo na kuragwo, andu aitu makagio kiene, andu aitu magatura matuitwo ngombo, andu aitu magatura mathiururukagio, andu aitu magatura batetwo. Njugire atiriri haha thini wa service ya Githungu ati angikorwo wi haha by any chance it's unlikely no ni urathiite kundu kuhoerwo ukiragwo unganie tiri wikire mikebe ndigetha ugatuika broti thiute kana uhandire mahua. The alternative ni guthi kuya runi ugure kia kana wike maundu maria mangi guteithia kana gusave mbeca no makiria muno kuhoya mwathani akuhe ona ugisaveaga. Don't be a slave. Tiga gutuika mundu wa kunganagio thi ni andu aria angi. No kula itangenda kwanira njuge tiga gukuana, tiga gukuana tondu nima ni gutwarwo no kuo uria gutagiriire tondu uguo niguo kuri andu aitu magakuania mara ni mikebe mara ni mai mara ni maguta ukahakwo uiro ukahakwo ngirithi ukahakwo curu ndui uhakirwo ki. Roho wa Ngai ndahenanagia. He reveals, he gives us wisdom. Atwiraga maundu maria mari mama kahako mabariki mangondu magamira mang'ombe ma mundu ndui ni mariko. Andu wa Ngai tutigeni gwitukania. Roho wa Ngai ni ariviragira andu ake na ni aragia na andu ake. He reveals to his believers. Cio ngi ni atiriri Roho wa Ngai akiruta wira thiini witu ni atuheaga iheo cia gutuma ithu tuhote gutungata. I believe ithuothe gutire mundu tahetwo undu uria agika thiini wa kanitha. Ani wega kwiyuragia by the way. Akoro karago hau thutha ina akuno bara no ngimuona okire na shati ya white handu ya yellow. I mean ndaigua gwikira ya undari. I mean reke iheo iria mwathani akuhete witikire gucihuthira tondu riri ni akuhete na niyo ni njira imwe ya kuruta wira thiini waku. Ndarora andu magutuirithagia hara ndona iheo nyingi thiini wao. Ucio ni akuhota kuirithia na mugambo uyu ni akuhota kuirithia na mugambo uyu macari ni akuhota kunyita ngita itangikwira nyitagwo na guoko kwa right kwa left kana ekunyagwo na kuguru kana na guoko. Ngai atuheaga iheo nigetha tuhote gucihuthira. He's a giver of all the gifts to the believers. You know, the Spirit of God is a spirit that gives. Atuheaga iheo nigetha ithue tuhote kuruta wira nacio na nigetha tuhote gutwarithia wira wa mwathani tutari na mitukanio, tutari na kuhenio, tutari na gukuo uguo turagire ni gukuo tondu Ngai ndendaga tukuo uguo, endaga tutwarwo uria kwagiriire. He's a God that helps us even in weakness and intercedes for us. Inde ciothe ti inde ciothe gugakorwo kuri kuhuthu mwari wa ithe witu mura ithe witu miturire ni mikuru ya kana ire macianeneha ire turaga Ngai no yo rikoragwo ari Ngai no ungitikira akuhuthire we nigetha riria kwarituha ukahoera Roho Mutheru ukamwe. By the way ni mugwikurire mundu areba nginya ni kwihoera wanakorwo thiini wa ka situation ukarigu ha ngwambiriria naku nie riu ha ngwambiriria naku ugekora thiini wa ka situation ndu ukwambiriria ku wanekora urituini utoe kuri ungiambiriria ndi wega kwiraga Ngai atiri we Roho wa Ngai ikuruka undeithie, Roho wa Ngai jikurukira, Roho wa Ngai jihuririra, Roho wa Ngai he hinya, Roho wa Ngai ukawathane, Roho wa Ngai ukanowe Ngai, Roho wa Ngai heana hinya tondu we ni umenyaga njira. He's a teacher that cares. The Spirit of the Lord is a spirit that teaches and cares for us and helps us. Ala twanakorwo turi aribo tu wira wa mwalimu uri ukoragwo hana. Sometimes mwalimu akuruta wira wa kunacha mwana uguo niguo Ngai ahana. Ithuĩ na mathina maitu na weaknesses citu Ngai atumagiriria na agatuhe hinya tondu ni Ngai umenyaga ithuĩ turi ciana ciake. Ngwenda kumwira atiri andu a Ngai ikaragai mwihokete Ngai, menyagai Ngai niwe mumuteithie, menyagani Ngai niwe ritumaga ona tukibatithia andu tumeraga ni uri umanagiriria na mathina na mbara ciothe cia shaitani nginya riria muthenya waku wa muthio gakinya. He is the source
of conviction. To the conviction nĩ kũhũra mathĩna ma thĩ we agatũhũrĩra tondũ ithuĩ tũrĩ ciana ciake. Ngai aromũteithie na andeithie na nĩgetha rĩrĩa tũkũmũtungata tũkamũtungataga tũkĩmenyaga atĩ twĩna Ngai ta twĩna Roho Mũtheru ũrĩa mũtũteithia na nĩatũnyitĩrĩire na nĩgetha maũndũ maitũ magĩre na nĩgetha matuĩke ma kũrũngana ta Kristiano. Mwathani arotũteithia ithuothe niĩ nawe nĩgetha tũhote kũrũgama wega thĩinĩ wa wega wa Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhorera mũtungatĩri witũ rũhĩ rũngĩ tũgĩe kahinda ga gũkira mbere ya Ngai na nĩgetha ciugo icio twaririkanio nĩ mũtungatĩri hatũrĩte nĩ Ngai twĩtĩkire gwĩcokera na nĩgetha tũikare ta ũrĩa Ngai arenda gũtongoragio nĩ Roho wa Ngai nĩ tondũ nĩ arĩtũheaga gũtaũkwo nĩ maũndũ na nĩgetha tũtikore. Tũcoke tũrũgame na igũrũ na nĩgetha twĩharĩrie kũheana mũhothi witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩina rwĩmbo 154 kaĩ Jesu nĩ mwega atwendete o 154. Jesu ni mwega atwendete nioimire igũrũ agĩũka gũkũ nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnire akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe ĩna nĩendaga mũno twoherwo meya akamoyokia na ndangĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie no amũteithagie o hingo ciothe. Indo ciothe njega Mwathani ciumaga na kũrĩ we na ici twaheana no gũtũhete Mwathani kũhĩtũkĩra irathimo iria tũrathimaga nacio o hamwe na mawĩra marĩa tũrutaga ma o mũthenya amwe nĩ kwandĩkwo na angĩ nĩ mawĩra ma kwĩyandĩka. Njĩra iria ciothe Mwathani ũtũheaga ũteithio nacio nĩ twagũcokeria ngatho na rĩu ici nĩ twacineana moko-inĩ maku Mwathani wĩtĩkĩre gũciamũra na gũcitheria nĩgetha icoke gũtungata wĩra ũrĩa ũrĩgocithagia rĩtwa rĩaku. Ũthiĩ na mbere na kũrathima wĩra wa moko maitũ Mwathani na nĩgetha tũkenage nĩ tondũ wa gĩcunjĩ kĩrĩa tũtigagwo nakĩo thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Amũkĩra ici Mwathani nĩ twagũthaitha nĩ tondũ wa ũtungata waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, amen. Tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa service itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani aroikara na inyuĩ wiki ĩno ĩgũka na amũhe kĩrathimo kĩega gĩake kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha. Twamũcokeria ngatho mũigue mwĩ harĩa Ngai amwĩtĩte
wiki igithie na mbere mwathani aromurathima na akorwo hamwe na inyuĩ tutambũrũkie moko maitũ nĩ ũndũ wa kĩrathimo na twamũnengera na moko-inĩ ma Ngai ũcio ũhotaga gwĩka maũndũ manene ithuĩ tũtangĩhota gwĩka ũcio ũgũtũma mũkiumagara mũthiĩ mũkorwo hamwe na andũ anyu thĩinĩ wa mawĩra mao thĩinĩ wa mawĩra marĩa mothe mũkũruta thĩinĩ wa wĩra wa biacara ũrĩa mũkũruta thĩinĩ wa mĩgũnda yanyu na maũndũ mangĩ mwathani amwĩhokeire mwathani ũcio arotũma kĩrathimo gĩake gĩtwarane na inyuĩ aromũgitĩra kuma mogwati mothe na eherie nduma yothe njĩra-inĩ cianyu aromũmenyerera na amwambararie kũrĩa thũ citangĩhota kũmũkinyĩra na rĩu thayũ wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe kĩa mũriũ na kĩa roho mũtheru kĩroikara na inyuĩ na gĩtũranagie na inyuĩ rĩu ona hingo ciothe mũthiĩ na thayũ mũgatungatĩre na mũgatũũrĩre Kristo mboro wa kuma tũkũheo njĩra ĩno ya gũthiĩ igũrũ ti hũthũ tondũ ĩrĩ na mĩigua mĩingĩ no Jesũ arĩ ho rũgendo nĩ rwega tũtwaranĩte gĩkeno aca ĩno ti njĩra hũthũ aca ĩyo ti njĩra hũthũ no tũngĩthiĩ na Jesũ njĩra ndĩngĩriga no ahũthie rũgendo rwitũ njĩra ĩno ti hũthũ ĩna mĩnyamaro na magerio na thĩna mũingĩ no Jesũ arĩ ho gũtũgitagĩra na gũtũtheria rũgendo aca ĩno ti njĩra hũthũ